Nĩ tariki inyanya wa kanana mwaka ukite akenya makiria ma milioni 14.3 magatuithania atongoria a miaka 5 kumanagia na hindi yo. Giathi gĩa githurano kinene kirariirio muthi ucio ariria mbere akenya gucuka miti mweri-ini wa kanana kumana na gucenjio gwa gatiba. Mwaka moja ni a very long time. Gatingikorwo kari kaigano. Hakuna uchaguzi ambao sisi tunaunga mkono kupeleka mbele. Uchaguzi unafanyika mwezi wa 8 na sio mwezi wa 12 au Desemba. Limo katika katiba kwa sababu ya mapendekezo ya Kenya wenyewe. Icunjĩ cia igana rĩa imwe na igana rĩa igĩrĩ cia gatiba ya Kenya nĩ mwĩrĩ itarĩirie githurano kinene gĩgatabanio muthi wa kerĩ wa mweri wa kanana mwaka wa 5 thutha wa githurano. Koguo secretariat ĩngĩaga kũhutio ũrĩa marauga atĩ gũvetwo na commissioners makorwo meherete na mahand over to a new commission no tuhote gwĩka githurano kĩu November, August mwaka ukite. Kama wanaona wanalea ni mwaka moja, waongeze bidii. Tuweke ikuwe mwaka 2, wafanye kazi 12 hours mchana, 12 hours usiku. Itakuwa ni 2 years. Magavana na ajumbe a kaunti na kurigwo matiganire na giathi kiu riu makienda kirariirio mweri-ini wa gatatu mwaka-ini wa 2018. Ona githurano kiria twekire 4th March 2013 gitiari gikuo that day kuringana na katiba. Giekirwo that day tondu ni igoti riaheanire muthenya ucio. Wacha kucheza na sheria. Sheria is a piece of paper. And kama sheria ndio wanataka ibadilishwe, tutaleta hiyo katiba hapa tuwabadilishie. Ajumbe acio a kaunti ni meriga kuhanda igoti-ini makiuga ati kiwatho magĩrĩirwo nĩ gũtungata kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Muthenya wa githurano ngĩtuĩka nĩ ũgũcenjio mbere no one kũrĩ mũkenya ũgũthiĩ igoti-inĩ. Ona ũcio no gũrarĩ mũrũgamo wa honge icio cierĩrĩre ciĩrĩga gũkinya mbere ya kamiti ya mwonyeria kũraitwo gĩciĩrĩra mwerekera wa kamiti ya IBC. When a country is greater than an individual. No kũgĩkinyanĩra mendekithia ma kamiti ĩyo ya Kiraito Murungi na James Orengo nĩ mekũrũmĩrĩrwo na ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo gĩgatiba na maria mariho katiba-inĩ kahinda-inĩ gaka. Giathi kiu kĩa kũrarĩrio nginyagia tariki 2 wa Januari mwaka wa 2018. Kamiti ĩno ya mwonyera biriri cikaro ciayo cia keheri kiumia kĩhĩtũku nĩgetha kũruta riboti yayo gũkinyiria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Moka na riboti ya kuga atĩ maheo kanya kana ciama ciothe tiheo kanya nĩgetha atĩ ithure iheane appointees arĩa magũikara selection panel ĩrĩa gũcoka ĩkithie githurano. No tũkũrega tondũ gũtirĩ hĩndĩ ateti o enyewe magiuraga an independent commission macoke majie kuga atĩ maheo kanya atĩ gagũthura commission angĩ. Kamiti ĩyo ĩrĩ na nginyagia tariki 14 mweri ũyũ kũruta riboti yayo na kũruta mendekithia marĩa makarĩrio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge cierĩ. Angĩkorwo nĩ magũkorwo marecommendĩte atĩ tũgĩe na register ĩngĩ no tũkũrega riboti ĩyo. Angĩkorwo nĩ makũrehe recommendation atĩ result cia presidential elections atĩ ithikĩrĩo polling stations marenda kũrũo na no tũkũrega ripoti ĩyo. Kamiti ĩyo ona ĩkĩrutaga mwerekera wa kamiti ya IBC, makamishna nĩ metĩkĩrĩte kwehera iturwa-inĩ ciao no mathukĩrwo mĩcara yao na njoherera cia nginyagia rĩrĩa mangĩkarĩkia wĩra mweri-inĩ wa 11 mwaka ũkĩte. Harĩ mũkenya ũgũteng'era igoti-inĩ auge mbere hatirĩ gĩtũmi kamishna macio mainũke na hatirĩ gĩtũmi gatuĩke nĩ mararĩhwo milioni 200 cia mũkenya. Riboti ya Kregra na ĩrĩa yaharĩirio thutha wa ngahiga cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 ona kũrĩ gwendekithia makamishna a IBC gũkorwo ofici-inĩ mĩeri 24 mbere ya gĩthurano. Gũkĩrĩ ũguo Hassan na aruna ake matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na wĩra gwa kahinda ka mĩeri 3 yũkĩte o magĩetagĩrĩra marĩhi na mĩcara yao na njoherera ingĩ nginyagia rĩrĩa mangĩkarĩkia wĩra wao. What must happen is to find a formula ile ya kuwachagua wenye watachukua tukiendelea mbele. No kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere rĩu nĩ kwamũra makamishna angĩ erũ wa kamiti ĩyo. Mĩahũ yerĩ ya kĩũteti nĩ ĩrutĩte mendekithia mao igũrũ rĩa mũtaratara wa kwamũrwo kwa makamishna acio. Mũng'ethanĩro ũrenda hamwe na mangĩ Jubilee na Kodi kwamũra amemba erĩ o mwena, ũndũ ũrĩa mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ Adan Duale areganĩte naguo. Wewe unawakilisha chama fulani, basi huenda ukawa kila wakati kuna mgongano. Upande wa Jubilee watoe watu yao, upande wa Kodi watoe watu yao. Na kamiti hiyo ya Kiraito Murungi na James Orengo ikiharia riboti yayo gũkinyiria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Mũtaratara wa kwamũra amemba erũ nĩ ũmwe wa mendekithia marĩa kamiti hiyo ya amemba 18 ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria. Gũthurano nĩ NCCK na tũheo ũngĩ nĩ SUPKEM acio angĩana maume Public Service Commission tondũ Public Service Commission ni independent. Kama ingelikuwa ni independent commission tungekubali. Sisi watu wa Code hatuwezi kubali Public Service Commission. Public Service Commission unaweza
hata ita Jubilee Commission. Kiwatho mihango ingi ya bata mbere ya githurano kiu na iria iri mbere kahinda-ini gaka ni hamwe na wamũrani wa ciama uria kiwatho wagĩrĩirwo nĩ gũgatabanio gũkinyiria tariki 7 mwaka ukite. No ciama imwe cia kiũteti irenda kamiti ya IEBC kũrũgamĩrĩra wamũrani ũcio na ũtabanio muthi umwe harĩ ciama ciothe cia kiũteti. Na ti andũ amwe marauga atĩ no twende IEBC matwĩkĩre nĩ mũrũgamo wa kĩama na igakorwo ina waragania atĩ wacindwo muthenya ũcio no kugeithio kageithio ũrĩa ũngĩ wa gũcinda uge thengio. Ona aruti wĩra muingĩ arĩa makahuranĩra iturwa ngũrani nao marĩ na nginyagia tariki 7 wa kerĩ mwaka ukite gũkinyana atĩ gĩthurano kĩu gĩatabanio mweri-inĩ wa kanana mwaka ukite. Wandĩkithia wa aikia a kura kũringana na karenda ĩrĩa ĩrĩ ho kahinda-inĩ gaka wagĩrĩirwo nĩ kũrĩka gũkinyiria tariki 7 wa gatandatũ. Kũringana na rũhonge rwa wĩandĩkithia wa aikia a kura, akenya milioni 9.2 nĩo matarĩ mareyandĩkithia ta aikia a kura, ona thengia ya gũkorwo atĩ akenya milioni 26.3 nĩo marĩ na ibandĩ. That we go for a fresh voter register. That will set us back along many months back again. Kahinda-inĩ karĩa gothe ĩkoretwo ĩgĩthonjerwo na kũmenererio nĩ honge ngũrani, kamiti ya IEBC ĩkoretwo ĩgĩtĩtithia atĩ nĩ ĩharĩirie gũgatabania gĩthurano gĩa tariki 8 wa kanana mwaka ukĩte. Na kana kamiti ĩrĩa ĩgũka nĩ gũkinyanĩria kĩroto kĩu kĩa IEBC, noguo akenya megweterera. Ngiribotera Inooro TV rĩtũreko na Macharia Gachuru.